Kiumia kimwe tu thutha wa icera ria minista wa ugitiri wa thiini Profesa Kithure Kindiki njera-ini ya Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga na kwiranira gukinyaniria maundu matiganite njera-ini ino. Riu mwandiki mukaru ministry-ini ino ruhonge-ini rwa njera Mary Muthoni ni acokete niguo kuona tabira ici cia kugacirithia muturire yao ni ciambiriria. Riria andu me guku, we don't punish them, nika tukoragwa tukimacokereria rui mukaro kana kumonia njira niguo mabote kuthii na mbere na maisha mao mani na kifungo kiao. Waki wa riko ria kiriu na thibitari ni imwe ciiri gukorwo ikiambiriria. Muthoni akiuga thirikari ni irutire gutigirira oho ni maramukira utungata wa ugima wa mwiri ukinyaniire. Koguo ni turakinyiriria muno maundu ma health makorwe ni maranyitika nginya guku kwi afungwa, tondu afungwa aya at one point ni makauma na ni makaokana kuu miciini. Koguo tutingienda andu makiuma guku makorwe mena mirimo kana makorwe mena maundu mamanyitite ni undu ni mabingiritwe njera. Na kuona kuri na atumia mohetwo njera-ini na mari na ciana, Muthoni augite ni mambiririe gwaka kuria ciana icire ikaraga gutigirira matinatukana na ohwo ihinda-ini riu akiranira gukinyanithia mubango wa muohwo mwe gitanda kimwe na mukondoro mwe. Tumia aria mena twana tunini ni turenda ku improve facilities ciao niguo mabote ona tumia aria marongithia ciana mabote kuongithia ciana wega in a separate room, no te kuria afungwa acio mangi mari na ringi ona tumia acio makomage separate ni undu ciana no ni ciana nini ina miaka 2 kuthinadi na twina twana nginya twa muthenya umwe mithenya 2 twana tunini muno. No na kuri uguo ruhonge ruru rwa njera ni magite na mubango na ruhonge rwa ucirithania niguo kumurika o atumia aria mari na macira manini na makorwo makirekererio. Andu tacu uka review cases ciao makauma makarutha kifungo kianja kana maka serve community service order. Thirikari kugira ruhonge rwa njera no ithiete na mbere na guka na mitaratara mirumu ya kugacirithia miture ya oho njera-ini undu mwe na maabitha. Handu-ini ha Kameme TV kuma njera-ini ya Kiruguya kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kierie.